Nĩ makĩria ma mweri ũmwe kuma mũtino wa ndemu ya Solai ũhanĩke na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 47. Andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ no mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka kuona matirĩ marĩhwo mbeca iria merirwo nĩ thirikari nĩguo mambĩrĩrie mĩtũrĩre yao werũ. Ona thengia wa thirikari nene kwĩranĩra ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ, mũbango ũyũ rĩu waya kwaga gũkinyanĩra thutha wa ũhoro kumbũka atĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ mandĩkithĩtio nĩ macibũ a matũũra macio no matiarĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩhwo. Annie Wangari nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũtino na aiyũirwo nĩ maithori maingĩ na kĩgirĩko kĩa ngoro, agatarĩria ũrĩa rĩu atete mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ thutha wa mwana wake wa mĩaka 2 gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio, na nginyagia na rĩu gũtirĩ ũteithio o wothe amũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ta ũrĩa merĩtwo. Ithuĩ tũrenda o haki ya itũ. Arĩa mandĩkĩtwo biacara nĩ andũ matarĩ a gũkũ, arĩa maheitwo micanda nĩ andũ matarĩ a gũkũ, he andũ mabenefitĩte na indo icio mũno. Ithuĩ athiri wenyewe tũtionete kĩndũ, mattress ikĩheo tũtiaheirwo, ũrĩrĩ ikĩheo tũtiaheirwo, kwĩ andũ gũkũ matarĩ na manyũmba makomaga kwene. Makaya o ta maya makĩiguĩka kuma kũrĩ David Kariuki ũrĩa ugĩte nĩ matiganĩirio na arĩa maheirwo wĩra wa gũtangĩkĩra marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio rĩu nĩ mamakungĩtie wara. Matiroka kũria mũndũ nĩkĩĩ kĩarĩ nyũmba yake, nĩkĩĩ kĩarĩ biacara-inĩ yake gĩathirire, nĩguo magĩcoke magĩkwĩra atĩrĩrĩ kĩandĩke haha. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, mũhĩndĩ ũcio nĩ oke na oke na karani wake, oka haha one o mwathiriwa harĩa arĩ na nĩkĩĩ kĩake gĩathũkire, oe ithabu rĩu athi na list ĩyo. Famĩlĩ ĩngĩ o gũkũ Solai no matirĩ mathirwo nĩ kĩeha kuona matirĩ mathika mwana wao thutha wa gũkorwo na ngucanio na famĩlĩ ĩngĩ harĩ gũkũrana mwĩrĩ wa mwana ũcio, na rĩu tatawe wa mwana ũcio nĩ orĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ ũthuthuria wa DNA nĩguo mahurũkie mwana ũcio. Sisi bado tujazika mtoto wetu, tuko na nini kwa kichwa, hata tuko na stress. Sasa mimi naomba serikali itusaidie, kama wanataka kutupa hii mtoto watupe tuzike, kama wataki watuambie. Maya magĩthiaga na mbere arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Solai Nyakinyua ũrĩa wathũkangirio mũno hĩndĩ ya mũtino ũyũ, rĩu matirĩ na wĩki o tiga gũthiĩ na mbere na mathomo mao thĩinĩ wa hema ici. Tũtirĩ na irathi, irathi irathi ithathatũ nĩ ciathire tondũ harĩa harĩ na block ya irathi igĩrĩ, irathi ithatũ, na gĩkĩ kĩrĩ harĩa nakĩo nĩ mũrona nĩ gĩthũkie. Rĩu kĩrathi gĩkĩ kĩrathomerwo nĩ hema ĩno nĩ class 5. Maya magĩthiaga na mbere arutwo 39 arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ marĩhĩirwo mathomo mao rungu rwa gĩkundi kĩa Hands of Mercy Foundation kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri. Mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ atongoria arĩa angĩ akĩmoria mekĩrĩre maũndũ ma kũguna mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtwarithia ũteti ũtarĩ na kĩene na mbere. Nasikia mawakili wanazunguka huko kama pahali fisi, wanahangaisha watu hata kwa hii wizi ya serikali. They are still there in the court fighting with the government for the people who have stolen this country. Musiingie kwa hiyo mtego. Aikari aya nĩ makaire thirikari makĩenda mathikĩrĩrio nĩguo mĩnyamarĩko yao ĩkinye mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.